Thutha wa mĩaka 38 kuma rĩrĩa rĩciria rĩa gũtaũra Bibilia na rũthiomi rwa Pokomo rĩa thugundirwo, rũrĩrĩ rũrũ rwa makĩria ya andũ 100,000 rwĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra thutha rĩa rĩciria rĩrĩ gũkinyanĩra. Itũũra-inĩ rĩa Idsowe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Garsen kaunti-inĩ ya Tana River nĩkuo mĩhang'o ya kũrugũria Bibilia ĩno rĩtabanĩirio kũrĩa atongoria kĩhĩri marekinyĩtie hamwe na spika wa bunge ya Senate Amason Kingi. Ikinya rĩa gũtaũra Bibilia na rũthiomi rwa Pokomo rĩkĩgathĩrĩrio kuona nĩ rĩkũhatũra andũ aingĩ kuma mawĩtĩkio-inĩ ma kũmahĩngĩca. My people perish for lack of knowledge. Hiyo ndio tunaambiwa katika Biblia. Lakini mtu atajua baada umempatia Biblia ambayo anaelewa vilivyo. Na leo hii hakuna Mpokomo atasema kwamba sielewi Biblia kwa sababu eti iliandikwa kwa lugha tofauti. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Tana River kũrĩa rũrĩrĩ rũrũ rwa Pokomo rũikaraga maugĩte ikĩro cia gĩthomo rũrĩrĩ-inĩ rũrũ irĩ thĩ na ũguo kũmaiga ũgwati-inĩ wa gũthomithio morutani mataratwarana na kĩrĩra kĩa Biblia. Okwĩgwatĩra Biblia na rũthiomi rwao nĩ gũkũmahatũra kuma mũtego-inĩ ũyũ. Kwa hivyo kupitia Biblia kama hii, yale mashaka ambayo tuliyapata kule sehemu ya Magarini, Shakahola, sidhani tutafikia hapa katika sehemu ya Pokomo. Hata ukiangalia mitihani Tana River tuko chini sana. Wa Pokomo unaona all the time mitihani kitoka tuko chini. So by translating the Bible in the local mother tongue, we are expecting that it will reach to the lowest person in education. Tusipowafundisha watoto wetu ndio tunapoteza watu kwa mafundisho mapotovu kama ilivyofanyika kule Shakahola. Mimi nimefurahi kupata Biblia kwa lugha ya mamangu kwa sababu ukiangalia hata wale wazee wetu wakienda kanisani wanasikia, lakini venye imeletwa kwa lugha yetu sasa wataelewa vizuri. Senator Danson Mungatana ũrĩa no mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuria ngero ya Shakahola kũrĩa andũ makĩria ya 400 mathikũrĩtio gũkinyĩria rĩu augĩte nĩ mekũhea kuongererwo ihinda makĩria nĩguo kũrĩkĩrĩria ũthuthuria. Kamĩtĩ ĩno ĩrathuthuria ngero ya mũhunjia Paul Mackenzie ũrĩa wakundagia arũmĩrĩri yake kĩrĩra gĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua metereire gũthiĩ matu-inĩ. Tumefikia karibu mwisho, lakini bado tuko na mashahidi wengine ambao lazima wasikike, na wale ambao wanangojea results tungojee kwanza tusikize mashahidi ambao wamebaki, alafu ndio tutafunga. Mungu akipenda mwezi huu wa 10 tutatoa ripoti kamili. Kwa hivyo tutaenda mbele ya Senate wiki ijayo, tutaomba kuongezwa muda ili tupate kumaliza ile kazi iliyobaki. Na kuona mĩhang'o ya gũtaũra Biblia ĩno yoete mĩaka 38 na kũhũthĩra makĩria ya milioni 100 arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwa Pokomo moritio kũmĩhĩmbĩria na gũthomithia njiarwa ciao nĩguo ciugo iria ciandĩkĩtwo ikorwo na ũguni mĩtũrĩre-inĩ yao. For the 38 years we have spent 140 million plus in the actual translation, and God is faithful. He has provided all that. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.